Maabitha a rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS matinda makĩriũnga mĩgũnda-inĩ ya mũingĩ wodi-inĩ ya Kĩhumbu-inĩ Gatanga mĩhang'o-inĩ ya kũrira therũ iria ikoretwo ikĩmenyarira kwa ihinda iraya. Tũkoretwo tũgĩthumbũrwo nĩcio tondũ itirareka ngandamia ikũre, na makorobia magĩthiĩ gũkuma ũguo nĩ ciambĩrĩirie kũrĩa, na mbembe twahanda tarĩu iria ciĩna kĩmira tarĩu nĩguo ciĩhĩrĩirie mũno tondũ kabebe gakiuma kĩmira-inĩ ũguo nĩ ikuhorete. Aikari aya maugĩte kwa ihinda iraya makoretwo matekuona magetha kuma mĩgũnda-inĩ yao, kuona therũ ikoretwo igĩtharĩkĩra kĩrĩa gĩothe mahanda. Nĩ ikoretwo ithĩna ũmwe mũnene mũno gũkũ, ũndũ ũrĩa ingĩhoya nĩ thirikari ĩmenye ũrĩa ĩkũingĩrĩra, ĩtũrehere ĩkorwo nĩ mĩtego, ĩtũrehere mĩtego kana ĩtũtũmĩre andũ moke nĩguo mamenye ũrĩa makũhũrana na indo ici, tondũ nĩ inyuĩ marĩtie arĩmi mũno, kwanja especially mwena ũyũ wa Kĩanda gakorwo arĩmi mararĩma na gũtirĩ kĩndũ mararuta nĩ ũndũ wa therũ. Kwĩrĩkanĩte therũ icio ho nĩ ciambĩtie gũtharĩkĩra nginya mĩciĩ, gũkũ atumia makiuga maraikara na guoya kuona itiramakio nĩo. Mũngĩũka mũgũnda ndĩmuonie mĩkoro ikarĩa irigũ rĩkanithira gwatigwo ũguo kũu no mĩramba na mĩkoro ĩkũu nĩ igũtũthĩnĩtie mũno. Taira irarĩ harĩa itiũraga, ta mũthenya ũngĩ ndĩragerie kũhũra harĩa kiugo-inĩ irarema. Therũ itiĩtigagĩra atumia, ithuĩ atumia ona tingĩtũkora mũciĩ kũu nja tũkĩrĩa ranji cititindaganagĩra na ithuĩ, no na arũme rĩu tondũ nĩ nyingĩ mũno nĩ iciaranĩte mũno, mũndũrũme ageria gũcihũra mwena ũcio cicokaga mwena ũyũ. Aikari aya na arĩa mekumanaga thutha na maabitha KWS ta Jona Ngigĩ maugĩte rĩu marĩ na mwĩhoko wa kuona kĩmera, gũkũ makĩenda maabitha ya kũhũra kambĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge nĩguo gũtigĩrĩra therũ ici nĩ ciathama. Ũyũ nĩ ũthumbũrĩte mũno tondũ ndamũnyitĩra handũ aima irima tũnire tũnyamũ tũtũ twĩtagwo therũ, tondũ nĩ tũrakũtũgia mũno tondũ mbembe tũtingĩrĩa, makorobia tũtingĩrĩa, mĩanga tũtingĩrĩa. Andũ aikari a Gatanga Kĩũnyũ Kĩhumbu-inĩ ward Makĩũ nĩ irora tondũ nĩ twaona twa mũcabara ciambĩrĩirie kũra na ikaringa rĩu mũrĩmo ũrĩa wa Kandara. Ũguo ndũkorwo no gũkwo mũthenya ũngĩ no ũngĩ nyamũ ici no itwehere tondũ nĩ njũĩ cia Makĩũ nĩ ithiaga. Kũringana na mũmbunge wa Gatanga wakiri Edward Mũrĩu augĩte akinyũkĩtie ikinya rĩrĩ nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wona magetha na maingĩhie irio cia kũigana, ũndũ ũrĩa ũgũcangĩra harĩ kũhũrana na ng'aragu. Mbara ya therũ tũkũrũa na tũcithengie nĩgetha wĩra wa moko maitũ wambie kuoneka na ng'aragu ĩrĩa ĩkuo ya irio na ona gũthũkĩrio kahũa, gũthũkĩrio makorobia, gũthũkĩrio nginya ona kĩndũ gĩtagwo avocado, ona macadamia marĩa twendagia tũkona kanyamũ ga gũthomithia ciana. Njuge wĩra ũcio wothe nĩ ngũruta, nĩ andũ a kĩndũ gĩtagwo KWS macuĩte atĩ makiuma Gatanga wiki ĩno ĩgĩthira gũtikorwo kwĩ therũ Gatanga ciothe ciethe kũndũ gwa kwĩitha. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyakohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi.